Umuthi metha ya kagoni tumiambite thiini wa Kaburi cia Lang'ata guku mwena wa Nairobi. Tugukorwo tukiaririria undu ucio andu aingi matendete gukorwo makiaririria na tukwariria uhoro wigie gikuo. We ukoragwo kidil na andu aria marekete guthama thino. Ni kuri githomo ya gutungata mwiri. One, ithuĩ tukiandikwo gutiari ati andu ni mathomete, but for today andu aria county irandika andu mari na githomo kia guthondeka miri, andu already maumite either Chilomo University, koguo mena ujuzi wa gutengeneza miri kana wa guthondeka miri. Ni ndendire kumenya mochari guthiaga atia, so ni ndethire transfer nginya mochari. We mwenyewe ukiendera? Nie mwenyewe ngiendera ngithie mochari. Ningi kuri kindu kimwe ndendaga guthie kuona mochari. Nie mochari njui andu aria mautaira kuona anyui ya njohi, anyui ya tubange, anyui aindo itari njega. Ndendaga kuona kana no urute wira ucio ri soba utaratumira ki oro na ki, tondu ona mbere ya nyandikwo ni ndatigithitio kindu ta njohi, thigara ni ndagitari. So ni ndendaga kumenya atiriri mundu no athia rute atatumagira kindu. So ni ndethire transfer nie mwene na ndaika ya mwisho gradi City Mochari. Kuma City Mochari ngiheo another transfer as an administrator ngirehwo Lang'ata. Ukirehwo Lang'ata? Haha we City Mochari ri waheo urio administration nie kana riu ni uri nyitanaga na miri riu ni uri tungataga? City Mochari dia rutire muno. Na kundu kada specialized na kuria ndari City Mochari ni kuigagwo miri, guthambia miri, kuiga miri. Ucio niguo wira uria ndautire kahinda karia kanini ndari City Mochari, tondu City Mochari dia ikarire muno nigetha ndehwo Lang'ata. Andu ni maambiririe kuoya kaundu ati cemetery is the rightful place ya andu guthikwo. Na in the real sense, ona koloni ni njitagwo thirikari, nie ndingipass a law in parliament andu othe mathikwo cemetery. Na tariu turakirietire county, kila county iwe na cemetery, watu wote wawe cemetery. Tondu it is too painful gugituika ati one haria muthikite babanyu kana mami wanyu niho barabara iragerera. Tariu ni kurari na reri reri ri ni andu aingi muno marathikuriria andu ao kana demu kana demu marathikuriria andu ao makirehaga cemetery. Koro in the first place mathikite cemetery matingirari na all those hassles, matingirari na mathina macio mothe marageire. So koro ni no njurio my own opinion, andu othe mabatio guthikwo cemetery. Ni turi gachapo andu maguka mabe meke either ni magwikeire mahoya another kanitha kana moke mekira gachapo ine kau gaitu marikia matindike mwiri wao nginya murango-ini wa gucinira. Kuma hau tuoe mwiri tuingirie riko. Riko ni literally riko tuingirie riko. Mwiri ucio no nginyagia uke uri ithanduku na uingire riko na ithanduku. Uguo ndukurutwo kuma ithanduku-ini? Ndukurutwo kuma ithanduku-ini. Now the handu haria haritu muno ni haha hagwakia mwiri uyu mwaki. Mwiri uyu no nginyagia wakio ni ene. Tariu akoro ni muthuri uracinwo ringi ciana ciake kana mutumia wake kana mundu wa family uria maguthura no kugwatia. Unless ni undu wa, let me call it emotional, no urituhe piu andu acio othe maremwo ni kugwatia mwaki ndagigicoka atari mucini. Hau niho tumateithagiriria kungituika andu acio othe ni maremwo ni kugwatia ni tumateithagiriria tukagwatia. Although ithuĩ tutibatie kugwatia mwiri ucio ubatie kugwatio ni ene, ithuĩ kindu kiria tubatie kumanage no mwaki. Maundu maya ndirito mati kugiaga kiongo. Turi andu aingi marutaga wira guku na no kwa aria angi ni magiagwo no nie ngoragwo ndi kawaida. Na out of the 3 jobs guthikuria na gucina, the job I like na gucina. Gucina ni kuo wendete? Gucina ni kuo nyendete muno. Tondu hari kindu kimwe madam ona ugithekaga. Why I like that, like gucina ri, kuri kindu kimwe ndiyuragia
exactly mwili wa mundu is what. Mwili wa mundu niki giki gitumaga wena kawaida naringa sana no ndoka mwaki-inĩ ngakora atirĩrĩ ũyũ ũrahĩa ũtangũre yĩaga ũrahĩa ũgathira kawaida. Kwoguo rĩ ndarũthĩrĩria mũno rĩ mũndũ nĩ abatiĩ kũmenyaga atĩrĩrĩ niĩ na indo iria ingĩ rĩ ndirĩ tofauti. Aca tuoka mwaki-inĩ ũyarikwo tuhĩaga ũndũ ũmwe hatirĩ handũ hahĩaga ũyũ nĩ mũndũ kana ici nĩ nyama cia ngũkũ. Hapana, we are the same. We are the same. Yeah. Wow.